Ndio weka. Haya ndio ndio kahama. Mheshimiwa. Mbona ataka mno? Kama mheshimiwa mwako. Reverend Maina akikoro ndio toi. Kwa mheshimiwa mwako. Oyo mwana wa Mungu. Trapa akagothi nake China ringi. Ko ni muthuri mwega oyo. Bisho kumwiraga Ngai natwikire wega. Na tutiga rita riri. Kama nimetrera. Turathie nawe China na mheshimiwa mwako. Tutige gutiga. Adia kana te bururi ucio. Oka. Lekai tugeithio na mheshimiwa. Muhurira ino wewe. Mheshimiwa witu wa Starehe. Tugeithie na Ngai witu yako mradi. Thank you Karango. Andũ Ngai mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ndarũgama nĩ njĩtagwo Mwago Amos Maina. Na nĩ mũmbunge wa Starehe constituency kũrĩa CBD kũrĩa twĩ kanitha wa Reverend Maina harĩa OTC. Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho tũkinyĩre mũthenya ũyũ. Mũthenya watanyĩtwo tene na Reverend akĩnjĩta. Na ndakena muno nĩ gũkorwo ndonekana gũka. Na ũguo Karangũ arauga ndeumire China Saturday ira ndakĩja rũcinĩ. Na ũguo ũragĩtanya no tũgagĩthiĩ. Nyambe njuge kahitũrĩ kanini. Niĩ ngĩciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩkomba. Ngarerwo harĩa Nyamakĩma, koguo nginya kanitha wa Maina wĩ hau, ona hĩndĩ ĩrĩa atarĩ hema nĩtwonaga hau ũguo nĩho tũrereirwo. Na nĩ handũ harĩa nginya rĩrĩa tene he mũndũ wetagwo nginya wa Gĩkonya warĩ na kanitha kangĩ harĩa ũguo roundabout nĩtũmenyaga hau he mũndũ wa hau na he kanitha ka Kũrinũ hau. Rĩu kũu nĩkuo tũrereirwo na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kanitha ũyũ nĩũrũgamĩte na tũkona ũgĩkũra. Na no twendire mũno ũkũre na ũkũre mũno, ĩtiguo? Tondũ mũndũ ũrahota gũcokanĩria ndungata ciake na gũcokia Ngai-inĩ-rĩ, ũcio ti mũndũ mũtũme nĩ Ngai. Si ni kweli? So mimi nasema nafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu pia mimi ni muumini wa kanisa ya Jesus Life Ministries ya Margaret Wanjiru yenye iko pale Marikiti. Hapo ndo nimelelewa Sunday school na tukaona kanisa yetu ikikua hadi tukatoka Mang Hotel hadi Margaret akajenga, si ndio? So leo tukisema Maina ajenge pia kanisa yake, si lazima tusimame na yeye, etigo. Na tunashukuru sana pia kwa Karangũ nĩkũrũgama na andũ aitũ nginya hĩndĩ ĩyo okire hĩndĩ ĩrĩa twahĩrĩirwo harĩa Sunbeam, yokire ũkĩrũgama na andũ arĩa mahĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngũĩ cia Gen Z. Umekuwa mtu umesaidia sana society na ũrĩrũgama na andũ na Ngai wamwe akũrathime mũno, tondũ maũndũ maya mothe muonaga andũ aya magĩka, it is a calling. Reverend Maina no arute biashara atige kũhunjia, no atuire acokanagĩrĩrie ndungata cia Ngai agacitwara matu-inĩ akĩrutĩra we mwene atĩ kaba gwake kwage no akahonokia ndungata cia Ngai. Ũcio ti ũndũ mũnene na nĩtũrakena mũno tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩtie ona tũrĩ andũ a siasa. Nĩndathire kanitha wake na akĩhoera na ngĩmwĩra niĩ nĩnjĩtĩkĩtie, twathire na mũthuri ũyũ ngĩmwĩra niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ndauma haha gũkorwo nginya ndĩna roho ũhotani. Na kumania na hau ndathire mbara ya kũrũa gĩsiasa, ndanoo camba ũngĩ waume warĩ ta waumĩte ũngai-inĩ, ndanoo camba wa kũmenya no ngahotana na nĩndahotanire. He wĩra mũiganu gũkĩra ũcio, eti ndiramwĩra. Rĩu-rĩ niĩ nĩngenete mũno nĩ inyuĩ na nimefurahi sana kuwa hapa, na mimi ni supporter wa kanisa kabisa 100%. Na Reverend Maina is my friend na tutazidi kushirikiana hadi kanisa iishe, hadi sisi wenyewe pia tuone watu wanabadilika na watu wanarudia Yesu Kristo, kwa sababu hakuna the greatest promise ni kugaya uthamaki wa matu-inĩ. Mangĩ magũthiĩ mbunge magũthiĩ ũgavana na nĩ maũndũ matagatura, kĩrĩa gĩgatũra nĩ kũgaya muoyo wa tene na tene, etigo rĩrĩa tũkaingĩra harĩa ũguo tũingĩre matu-inĩ-rĩ nĩguo tũkamenya nĩtwarĩkia. Na nĩtũrakena mũno ndungata ya Ngai nĩ kũrũgama na ithuĩ mũno, na mimi nasema nashukuru kwa sababu pia kwa kisiasa Mungu amekuongelesha upatie Kenya direction. Mungu anakutumia kutuambia venye Kenya itaendelea, na wale wenye wanataka kusikiza watapotea, si ni kweli? Si umesikia amesema mheshimiwa Jagu alikosa kumsikiza akapotea.
Na wakati hii anointing inatoka kwa Mungu inapitia kwako, it's a blessing to this nation. Kwa sababu it's a time God has spoken to this country. Uliona hata Catholic bishops wakiongea anasema hapana. Maneno yenye Reverend Maina amekuwa akisema ni kweli. Kenya ipelekwe vizuri. Si ni kweli? Maugete huko after horo araditwo tene muno ni Reverend Maina. Koguo eti mundu ina kioneki na mundu kioni gitu. Eti mundu tufate kwirahira, mundu tufate gukenera twitarurire, mundu ungituonia direction, mundu ukiuga na arathe uria tufate guthie na tumuthikiririe kinya ta bururi uyu kinya kuria tugathie etiguo. Nie ndakena muno ni gukorwo na inyu muthenya wa muthi na gukorwo twina Reverend Maina, na I can only say thank you so much. Na ndita mweshimwo mwago ndauga nekuru mana Reverend Maina na 200,000 ndio wao. Ini tarora tikuraga mundu guka ni wega. Mheshimiwa Amos Mwago, Mheshimiwa wa Starehe, ni arugama na Reverend Maina na kanitha wake wako na geni na shiringi ngiri 200,000. Tumuhurire roho wega. Thank you so much. Thank you. Thank you. No turathi wega thoko na geni? Yeah. Unake ni murata wakwa ta Gorisi. Ni mheshimiwa wa kuria Kenyona. Ona mheshimiwa wa kuria Kenyona. MCA witu. Wa Kinyona. Ade best yako ya tene. Towaine nake. Ina hede da mwandikite list PA wa Sabina tondu aturaga ari PA wa maiguya wale maito witu wa county wa Muranga ani autoreta ni aroka by the way uyu ngai amurutire hau ha PA akimutua mheshimiwa nake akiandika PA uguo nikuo ngai agaruraga maundu thiku ici kana thake na ngai ndenda atugeithie na gitio kinene na ngai witu ni akumurathima. Askofu, thank you very much. Kuri askofu wetu na kata shagai na Reverend Maina na maitwa kanitha wa born again na ingo nitamugeja dini wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika notuna mheshimiwa wetu wa Starehe na aremoka nao niye jetagwo Liz muthoni wa Gugwa na witu ni Murang'a County muretwa wodi etagwo Kinyona na kuria bunge ngoragwo ndi deputy leader of majority. Reverend Maina ni murata wakwa na ni munabii wakwa. No wega gukiuga uguo gitwetagira tumauru na kuri uguo no ni wega gugiuka kamera-ini. Nie ndi Mwanglikana na Reverend Maina thiete kinya kanitha iyo yanyu inyu mutari muraingira nie ndi muhoere ku nie ni nyuete maguta hamwe na maitu ni uyu uguo na nituhunjagia injiri ya mwathani na Reverend Maina. Ni apart from gukorwo ndi muthure ngithondeka barabara ngika maundu mau mangi nindaugire ta uria mheshimiwa witu wa Starehe auga maundu ma thi ino ni magathira no uthamaki wa Ngai ni ugutura tene na tene na koguo ni ngoragwo ngi-empower na soul harvest uthamaki-ini wa Ngai na tukoragwo nao na nituthiaga na ni murata wa askofu wakwa Bishop Karano na nitunyitanagira nao na magetikirio guka tutungate hamwe nao. Ni kwenda kuga ni wega ni tondu Ngai augaga ni ari matigari make na ni uria nyonete Reverend Maina agitwarithia na akiuga ona ni uria njiraga ni nyonete Ngai ni ahingagia ciugo cia anabii yake ama. Bwana Yesu asifiwe. Akoguo ni ndoka gu support Reverend na gukwira kiugo kia Ngai kiugaga andu aitu a kanitha na aria matare kanitha ucio ungienda kugacira believe in God Ngai ago establish no wetikie munabii nawe uthereme. Bwana Yesu asifiwe.
andũ arĩa mataiguaga mũgambo wa Ngai matuĩkaga ta mbũri ndururu, na hĩndĩ ĩrĩa warĩrio nĩ anabii, okorwo nĩ baba waku wa Gathoreki akwarĩria, okorwo nĩ ũcio wa Anglican, okorwo nĩ Reverend Maina, nĩ wega kũigua Ngai arauga atĩa, tondũ Ngai witũ nĩ aragia through tũnua twa anabii ake, na koguo nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa arĩtie thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ wega tũhoere bũrũri nĩgetha tũtũre tuonete wega wa Ngai. Niĩ ndĩrahoera na ndamũhũragĩra nginya thaa 9 cia ũtukũ ngamũria nĩ arathiĩ akanjĩra ũrĩa gũikarĩte kwĩna haro, no na hau mũico nĩ tũkona Ngai. Koguo bũrũri-inĩ wa Ngai, na mũndũ ũrĩa ũreciria nĩ mũnene gwĩ bũrũri ũcio nĩ ehethetie, tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. After all these storms, Ngai witũ no arĩrũgama na kũmenyekane ũnabii wake nĩ wama. Niĩ ndoka kũmũsupport, na nĩmũkĩigua niĩ ndĩ MCA kũrĩa na nyumĩte Harambĩ. Reverend ũnjĩtĩkĩrie niĩ nĩndakũhe ciringi 20,000. Na nĩmwaigua niĩ ndarĩ PA wa Mheshimiwa Sabina, ngĩingĩra haha anjũria wĩkũ, ndamwĩra ndathiĩ kwa Reverend Maina, nĩ andũmĩra ciringi 20,000, koguo nĩ ndaita ciringi 40,000, na tondũ Reverend Maina nĩ wendete mũtumia ũcio mũrata wakwa na maitũ wakwa mentor in politics, na nĩ njũĩ ũrĩa ũnjĩraga na nĩ njũĩ ũrĩa ũmwĩraga, niĩ ndĩretĩkia Ngai no amũrevive na amwĩke wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana. Thank you so much. So, Mheshimiwa witũ nĩondete Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege 20,000 na Mheshimiwa Liz 20,000. Utimahorero hilwega.